Minister wa Mai Sicily Kariuki ni acerete kaunti-ini ya Kirinyaga guthurima waki wa ndemu ya Thiba iria ni imwe ya tabarira iria ciri rungu rwa thirikari nene. Aumitwo thutha ni maabitha ruhonge rwa wathani wa matura Kirinyaga hamwe na maabitha ministry-ini ya Mai Sicily nionanitie kwaga kuiganira ni kwigucia kwa waki wa ndemu ino uria ukoretwo gitungana na ihingica itiganite imwe gicungiriria waki uyu kurugamio kwa ihinda undu uria utumite igucie. Mathaa maria wavangiritwo kathira mwaka ukite niguo kathira utagucererwa. Tumaundu turia twatumire muradi uyu wambiriria wi mucerere muno makiria miaka ya nakuu vuva ni migunda guku tondu ni kundu gwaturite andu na ringi ni monaga vinya kuma umavo. No Sicily athite mwene kandarathi ya waki uyu ongerere andu arute wira muthenya na utuku amuno nginya urike gwikinyiria Dithemba ya mwaka turorete amutabarire ino iri maitho-ini ma President Uhuru. Ya muhimu ni kwamba wajue hatutapitisha ama kuongeza muda. Kwa hivyo watajipanga na zile mikakati wataweka wenyewe ni ambao itawasaidia kufanya kazi mchana na usiku. Waajiri watu wengi hapa, kama ni heavy vehicles wa deploy waleta zingine pale. Hayo nimeleta leo hii ni kukumbusha nyinyi ya kwamba mradi sana uko kwa macho ya Mheshimiwa Rais. Oho, Sicily nionanitie kamweneni ka mwihoko wakini wa mitaro ya mai thikimu-ini ya Mwea iria tanyitwo kuhe arimi a mucere mai ma kuigana urimi-ini uyu thutha wacio gutiganirio ni mundu uria wahetwo kandarathi. Mundu uria wavetwo wira ucio contractor wetagwa Sogea Satom no aukire agikinya vandu akiuga arenda migunda yonthe iria araruta wira through kuria arekira kanao no urenda mugunda ucio korwe we ai muhakikishe wivo no aukire akiuga wira ucio no gutiganiria na no agitiganiria arutite percentage ya 40. Nikio twinjira ringi tugicaria rutha kuma kwi partners yetu niguo wira ucio uvewe andu engi mangiuka maurute. Ndemu ino ya Thiba niyo riku wa mita 40 warie wa kilomita 1 na yabangirwo kuhuthira muigana wa ciringi bilioni 20 na mai mayo matanyitwo kuongerera magetha ma mucere na maita meri magetha maria mekwimbaibia gikabu kia irio guku bururi-ini. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Winnie Kimani.